CC wa kigina thirikari-inĩ ya kaunti ya Machakos Onesmus Kuyu nĩ atemanĩtie mathabu ma mahũthĩro ma mbeca ma mwaka wa 2023-2024 mbunge-inĩ ya kaunti-inĩ ĩno marĩ ma mũigana wa ciringi birioni 14.75 iria nĩ makĩria na gĩcunjĩ kĩa 27 kuma kũrĩ mbanjeti hĩtũku ya mwaka wa kĩgĩna wa 2022-2023. Ciringi birioni 9 harĩ mbanjeti ĩno ibangĩirwo kuma kũrĩ thirikari nene, na cio icio ingĩ ikinyanĩrio kumana na ũngania wa magoti ma kaunti o hamwe na mbeca cia ũteithio. It is funded as follows: 9.55 billion equitable share, Kenya shillings 2.99 billion on source revenue, Kenya shillings 1.09 billion conditional grants, which is a big increment from the last fiscal year, and 1 billion health revenues. Budget ĩno ĩgeteirwo itugo-inĩ ithatũ iria nĩ kũhotithia mũingĩ wa Machakos kũgĩa na irio cia kũigana, kũrehe ũthii wa na mbere o hamwe na waki wa mabarabara. The government has allocated 718 million, which represents the lion's share of the budget to water resource management, irrigation, sewerage systems and sanitation, as well as addressing climate change. Ũrĩmi arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangagĩra harĩ gũkũria ũtonga wa kaunti ĩno nĩ wĩkĩrĩirwo bajeti-inĩ ĩno nĩguo kũhotithia arĩmi kũgĩa na mbegũ na indo ingĩ cia ũrĩmi na oho gũthondeka thoko ya magetha mao. The government has allocated 792.7 million to the sector to enable farmers access affordable agricultural inputs, add value to their produce and enhance marketing through their cooperative societies and community-based organization. Ĩrĩ bajeti ya mbere ya thirikari ya gavana wa Vinyandeti, mũigana wayo wongereirwo nĩ kĩrĩa CC ũyũ wa kĩgĩna augĩte nĩ kuongerereka kwa mbeca iria kaunti ĩno ĩrogotete ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 ĩrĩa makoretwo wathani-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtio nĩ ũngania wa mbeca kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.